Kuringana na ruhonge rwa urathi wa riera, kaunti cia Meru, Isiolo, Wajir na Mandera nicio ironania dalili ya mbura gukorwo iri nene gukira githimi, no kaunti icio ingi ciothe cia bururi cigukorwo na mbura ikiritie githimi. Gukinyiria riu mbura ino ni icungireirie hathara matura-ini maingi ma bururi, kuma uthukangia wa micii, ikuo, barabara guthuka na hathara ingi iria ciumanaga na mwaraho munene wa mai ma mbura. No tondu ma irarehwo ni iguru kuhinguka, ni amu mbura ino iri na umithio irarehera bururi, makiria riri bururi ureyukiriria thutha wa ng'aragu iria iracungireirio ni kwaga kwa mbura imera 5 kirumaniririo, bururi ukigumirwo ni ng'aragu itari yoneka tayo hari miaka 40. Kura kwa mbura ino ni kiguni kuri murimi wa irio ngurani guku bururi-ini, kuona tiri ni ukunyotoka mai naguo umie maciaro maria maguteithia bururi kugia na futhi thutha wa imera cia kwaga maciaro migunda-ini, na maciaro macio ni maguteithia kuguithia thogora wa irio kuri a Kenya uria woyaga makiria ma gicunji kia 35 hari igana kia mucara, gicunji kia 5 hari igana gigithie hari kugura nyeni cika, na nyeni ni imwe cia iria mbura ino ikumeria na ihenya. Thengia na kuguithia thogora wa irio icio cigukorwo na kiguni kuri miri, na uguo kugitira muingi kumana na mirimu iria yumanaga na mirire itaigananiirie makiria hari ciana. Na kuona thirikari na bururi urathie na mbere kuhimbiria urimi wa guitiriria mimera mai, kuria kurikitie kwenjwo demu cia andu kiumbe kana cia thirikari, mbura ino ni gutigirira demu icio ni ciagia mai maria murimi kana thirikari mekuhuthira urimi-ini wa guitiriria mai, na uguo kuhe bururi futhi riria gukara. Mbura ino oho thengia hathara iria irarehe iri na kiguni kinene kuri mahiu, tondu kuria guothe iraura ni gukumera nyeki ya mahiu, na uguo futhi uyu wa mahiu ugukorwo uri umithio kuri arĩithia makiria a matura maria maragumeirwo ni ng'aragu iyo na gucungiriria ikuũ cia mahiu 2,500,000 guku bururi-ini. Na riri thirikari ehotorete gucokereria riri wa maria maturigiceirie, mbura ino iroka kuhura njeki uhandi wa miti bilioni 15 iria thirikari irongoreirie kuhanda thiini wa miaka 10, na handu ha thirikari gwikirira hari andu na mitambo ya guitiriria miti iyo mai, mbura ino ni guteithia miti iyo kugwata na gwitiria. Ona thogora wa thitima wahota guthie thi kumana na mbura ino, kuona riu honge iria iciarithagia thitima ni cikwamba kuhumuka uhuthiri wa mitambo ya dithuru ya guciarithia thitima, kuona riu kuri na mai maingi ma muiyuro uyu maria maguteithia gutwarithia mitambo ya kuruta thitima igitwarwo ni irurumo cia mai magitherera kuria mitambo ino itegetwo. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Harun Njoroge wa Maina.